wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩnda kũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya ikereka rĩa gatatũ. Na ikereka rĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩka a bit different nĩ tondũ nĩ tũrenda andũ aingĩ mateithĩke. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kansũra Jane Wachege na ngakena nĩ kũnyitanĩra nawe. Ndĩrenda twaranĩrie o kaũndũ kanini ũhoro wa depression, na tũmenye depression nĩ kĩ na gĩkosagwo nĩ kĩ, na nĩ atĩa ũngĩhota ũngĩkora wĩna depression rĩ, kana wĩigue tũranyitwo nĩ depression rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota kwĩgirĩrĩria. Na ndĩrenda twambe to describe depression nĩ kĩ. Na depression is a mood disorder. It's a mood disorder that ĩkostaga feelings ya kũrakara, ũkaga interest, loss of interest, and affectaga how you feel. So depression is a mood disorder that affects how you feel. It affects how you lack interest, and it also affects how you think. Ũrĩa wĩikaraga, ũrĩa wĩkaga, maũndũ maku mothe ũgakora ũrarĩ mũndũ mũkeni na gĩkeno nĩ kĩaga. Ũrarĩ mũndũ wa gũikarania na andũ, ndũrĩ na andũ. Ũrarĩ mũndũ wa ũrekagĩra maũndũ maku, ndũrĩ na interest. Ũguo na nĩ ũkora andũ aingĩ makiuga nĩ anyitirwo nĩ depression, na ũrĩa wĩna depression ũgakora nake ndaramenya ena depression. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyitwo nĩ depression? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga, na in a day to day life ũmũthĩ thaa ici haha tũrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tuonaga andũ makoragwo marekora into depression. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mathirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wakombire thirĩ ũkĩremwo nĩ kũrĩha kana ũkarĩha hanini, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo ekore ina depression atekũmenya kana akĩmenyaga. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ anyitwo nĩ depression nĩ relationships. Ũgakora nĩ waingĩrire ina relationship, mũgĩkorwo it's a mutual relationship, na gũgĩkorwo wendo wĩ hau, it's going on, no gwakinya mũthiĩte thabarĩ no mũndũ ũmwe agĩcenjia, ũgatigwo kana ũgatigana. Na he hĩndĩ ĩmwe ũngĩtigwo, to nginya ũrĩa watigwo akorwo nĩwe ũkũnyitwo nĩ depression. He ũrĩa ũtigagwo na akaweza gũ-cope wega. No he mũndũ watigwo kana ona atigana akaremwo nĩ gũ-cope na situation ĩyo arĩ hĩndĩ ĩyo. Ũgakora mũndũ ũcio nĩambia kũ lose interest, mũndũ ũcio nĩambia kũgĩa na mood, so it's a mood disorder. Atĩ ũmũthĩ nĩ mũkeni, nĩ arahoya mũno, rũciũ ndarenda kuona andũ, ndarenda gwĩka maũndũ marĩa arekaga. Koguo ũgakora tũiga ũndũ wa mbere nĩ mathirĩ, tũcoka tũiga ũhoro wa relationship, tũcoka ũndũ ũngĩ nĩ failure, ũga-fail ũndũ ũgeka ũndũ ũcio ũkaga gũtuĩka successful. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekore ena depression. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma nĩ ũhoro wa rejection. He hĩndĩ andũ mageragĩra rejection, ti mahĩtia maku, ti ũndũ wĩkĩte, no ũgakora environment ĩrĩa ũrĩ nĩ ũragerera rejection. Andũ nĩ marakũmena, andũ matirenda gũkuona, wathiĩ handũ ũkona nĩ ũragerera rejection, koguo ũkambia we kwĩmena. Ũgakora koguo situation iria citũmaga tũgĩe na depression nĩ maũndũ kadhaa na mangĩ ona itekũgweta we ũĩ. Tũiga ũhoro wa mathirĩ, relationships, failure, kũmenwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũgakora nĩ wendaga gwĩka ũndũ kana gũtanya itanya rĩtakinyanagĩra. Wĩna itanya rĩtakinyanagĩra. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra care kana ũngĩaga kwĩyenda, ũngĩaga kwĩmenya, mũndũ nĩ ekoraga situation ya depression. Haya, he mũndũ ũroria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ena depression? Mũndũ mwenyewe no hinya amenye ena depression, no andũ arĩa mamũ-surround-ĩte nĩo mambagia kũmenya. Mũndũ ũyũ ambagia kũaga interest, he angĩ nĩ kũhĩnja. Ũgakora mũndũ ũcio naturally mwili yake inaenda ikienda chini. Ũgathiĩ ũhĩnjĩte. One, angĩkorwo arĩ mũndũ ũraragia, ndũraria. Okorwo arĩ mũndũ ũraragia mathaa merĩ, rĩu wĩ wa ciugo igĩrĩ, wĩ mwega, wĩ sawa, na ũhoro ũcio ũgathira. Ũgakora no ũkore your partner nĩ aragerera ũndũ mũritũ, no nĩ tondũ ndarona ta ũngĩmũ-understand, aga-shut, agakira. Kũrĩ andũ makiraga naturally, mũndũ ũcio nĩ introvert, they don't talk, and aingĩ ao matikoragwo na depression. Koguo ti kuga atĩ mũndũ wothe mũkiri ena depression, no. Mũndũ ũyũ ũkoraga ona e mũkiri-rĩ, ndarĩ na gĩkeno. He ũndũ ũngĩ ona mũndũ nĩ mũkiri, but they have happiness. Ũkona mũndũ ũcio no a-relate, no mũkene, no mũthiĩ handũ na aikare wega. No he mũndũ agĩa depression, a-withdraw-aga kuma kũrĩ andũ. Ũgakora okorwo arĩ mũndũ wa andũ, they withdraw,
ndarĩ na gĩkeno, aka lose interest, ndarenda kũrĩa, ndarenda gwĩkĩra wega, nginya andũ mambagia kũrania kaya nĩ ahũthagĩra kĩndũ, nĩ drugs arahũthĩra, nĩkĩ aca. Ũgakora mũndũ ũcio nĩaingĩrire very deep into depression. Na we no ũhote kũ-notice. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota before tũthiĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũcio rĩ, he maũndũ matatũ matũmaga depression yũke. Ũndũ wa mbere nĩ genetic. Ũgakora atĩ family yanyu kwĩ andũ akũgĩa na stress. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa depression rĩ, ĩgakorwo it's passed from parent to ciana. Atĩ angĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ na depression rĩ, kana mamu wanyu rĩ, ũngĩaga kwĩrora mũno, onawe no ũkore it's genetic, nĩ ũndũ proven. Ya mbere nĩ genetic. Ũndũ ũcio ũngĩ, psychological vulnerability. Psychological vulnerability nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kwĩona ta ũtabatiĩ. Ũkona ndũbatiĩ, ũkona anga no niĩ ngeragĩra maũndũ maritũ, anga no niĩ ndaciarĩtwo njĩkĩte, anga ũkaroraga o maũndũ negative thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndambirie wĩra ũgĩthũka, ona andũ twaria no maigaga ũrĩa ndĩ mũũru, ona twaririe na ng'ani akaiga ndĩ mũũru, like unaangalia tu vitu negative about your life. Ĩyo nĩ psychological vulnerability. Ĩyo nĩyo ya kerĩ. Kana negative self-talk. Reke ndĩmũhũthĩre that simple. Negative self-talk. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ciothe ũraria ũũru waku rĩ, we mwenyewe psychologically, ona to goti verbally, ndũrahota kwĩra andũ, no nĩ ũrahota kwaria hĩndĩ ciothe ũkaiga, anga ndaciarĩtwo nja wa wedrock, anga hatirĩ mũndũ ũnyendete, ona nyonaga ndĩ wake gũkũ thĩ, anga kĩ. The more you talk negative about your life, the more you focus on negative, nĩ ũgũkora handũ he depression. Koguo no ũkore nĩ genetic, no ũkore nĩ psychological, na no ũkore ĩyo ya gatatũ nĩ environmental. Ya mbere tiga nĩ genetic, ya kerĩ nĩ psychological, ya gatatũ nĩ environmental. Environment ĩrĩa ũrĩ, harĩa tugire ha kũmenwo, harĩa tugire ha kwaga kũiguana na andũ, hau nĩ environment ũrĩa ũrĩ. Ũgakora that environment nĩyo ĩrakũhe depression. Atĩ ũngĩhota kũ-move from that environment ũthiĩ kwĩ environment ĩngĩ, no ũkore ũhoro ũyũ wa depression ĩno nĩ ũgũthira. Koguo we wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njũĩ mũndũ mũna na nĩ aragerera depression-inĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, is it genetic, is it psychological, or is it ya gatatũ nĩ environmental. Nĩ environment ĩrĩa arĩ ĩratũma agerere ũndũ ũcio mũritũ. Haya, tũthiĩ hau ya causes of depression in short terms, like causes of depression ũndũ plain, ũndũ ũtarĩ very deep. Ũkona atĩrĩrĩ, ya mbere nĩ ĩyo ndakwĩra, negative self-talk, ya kerĩ nĩ lack of social support, na ya gatatũ nĩ stressful life event, na past experience of trauma. Maũndũ marĩa ũragerera maritũ, maũndũ marĩa wanagerera, maũndũ mangĩ tarĩ ũrĩa tũkwaragĩrio nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũtha, ũgakora nĩ wotha, nĩ warĩo, nĩ weka betting nĩ warĩo, nĩ wathiĩ kũndũ nĩ werwo ũhoro-inĩ wa mahoya ruta 10,000, anga maũndũ maku nĩ mekwagĩra, ũkaruta mbeca nyingĩ, maũndũ handũ ha magĩre magathũka. Koguo ũgekora handũ ha ũndũ ũyũ ũngĩathirire rĩ, ũrathiĩ ũkĩingĩrĩria ũndũ deep and deep and deep. Koguo ũgekora nĩ wekorire situation-inĩ ya depression. Na we nyambe ngwĩre we mwĩroreri witũ, we nowe ũngĩhota kwĩruta ũhoro-inĩ ũcio wa depression. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũteithia. Nĩ tũkũrora njĩra iria we ũngĩhota gwĩteithia, no ũmenye kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma we ũtarĩ depression-inĩ ume depression ndũkaingĩre, nĩ positive self-talk. Positive self-talk nĩ ĩteithagia mũndũ mũno. Positive, hĩndĩ ciothe ũkaiga atĩrĩrĩ, no korwo ndirĩ harĩa njagĩrĩire, but I thank God for where I am. Ũgatuĩka mũndũ wa kwenda gũcokia ngatho. I'm happy. Ũgakenera kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Ndirĩ na indo ciothe iria nyendaga, but I'm happy that I have this. Ndirĩ na family iria ingĩenda, but I thank God for this situation. Ũgakorwo hĩndĩ ciothe in every situation ũramĩrora in a positive way. Ũndũ wa kerĩ, wĩyende, love yourself, take care of yourself. Tondũ waga kwĩyenda,
gutire mundu ungi ungikwenda we ni we wiyende and you take care of yourself. How he mundu ndayuria atiriri, how do I take care of myself? Kindu kiria ungihota go take care of yourself: one, eat healthy. Ucio ni undu andu aingi matoi ni kindu gia bata muno. Ria wega, koma wega. Ona hindi iria wina stress ndungiaga gibago kia meloni, ndungiaga ikumi ria macungwa. Ria wega, eat healthy, we mwenyewe you take care of you. Tondu gutire mundu ungi go take care of you, whether you have a partner or you don't have a partner, whether you are old or you are young. The first thing ungihota kueherana na depression ni taking care of you. Toiga positive self talk, ati awiyaragirie maundu mega. Ona mandiko maiga wirathire maundu mega, na ndirenda kwariria mundu muhonoku kana utari muhonoku, nikio ndirakura horo wa positive self talk. Tondu tuthiaga kanitha-ini kana kundu no karirio maundu mega no kaigua nima undu ucio ni wahinga, no weri ni wirathagira maundu mega, ni waragia maundu mega. So have positive self talk, eat healthy, ria kindu kirateithia mwiri, umurwaru kana utari murwaru. Undu ucio ungi ika exercise, do exercise. Ona ngoro ni ku walk, it helps you. Nigiragiriria maundu maingi muno, niragiririria stress gukunyita, tondu stress ni ciuka cikarehe depression. Stress na expectation nicio muciari wa depression. You are expecting a lot from people, you are expecting a lot from life, you are expecting a lot from where you are. Ati wira-ini kwanyu kire gukimenyaga ni no nginya ga promote, waga go promote ugatuika ukagia na depression. Expectations, or I expect a lot from people, but what you can do, you can expect a lot from you. Ati we mwenyewe no we expect a lot from you, no to nginya uci achieve thaisi. No o muthenya uthiukiongagirira positive self talk. Ukeira we wi Jane ni mandu achievete kiria wendagai, but tomorrow is another day. Umuthi gutinathi uria wendagai, but tomorrow is another day. So the more you practice positive self talk, ni urikoraga kathenya karia ka depression kuingira gatiriho, ni tondu ni urahota kwiyariria, kwiririkania. Undu ucio ungi, avoid stressful events. Angikorwo ni kaundu ingithi hindi ciothe njutheri kana thake kandiri ndari yori niguo njokaga thi, ndathi ndanyua njohire tukahitania na family members ngacoka haria. Avoid stressful events. We ni uciui na nikio tiga wimenye atiriri, ni itangithi guthari ndingigia stress, ni itangibicana na my partner ndingigia stress. Kuguo ona angikorwo ni haroka situation muhitanie na your partner kana mubicane na your partner, avoid at all cost. Tondu mukubicana ugie na stress cithie into depression. Ati angikorwo ni gukomba maruni marakurehera depression avoid. Ugie atiriri, hindi ciothe ndakomba niguo ndikoraga situation ino. Kuguo avoid stressful events. Undu ucio ungi ni past experience trauma. Past he undu njiraga andu na no ngukwira nawe mwiroreri ati maundu ma past ndungicenjia. You can't change the past, but you can forgive yourself and you can move on. Yes, were in a relationship, yes, were in marriage, yes, were in good job, you messed up. No gikondu utakenagira no muthi uyu, no ndugutura haria. Tiga gutura haria mbirira-ini, ukira ni waguire, ukira wiribaribia na uthie na mbere. Tondu kiria kiratuma andu mekore depression nginya ugathie suicide ni tondu wa ni wamecire no uturaga haria. Tondu ni wamecire riu nduhotaga ku move, ni tondu wa undu wekire kana undu wagereire kana mundu wakumenire. Ndendete mundu ucio muno, akinjikania matharau, akianga atia, ni na ndiguaga ta ingienda mundu. We ni utarenda kwenda mundu, but no wendeke, witikire. Wakorwo ndukwendeka umuthi, but you tomorrow ni ukona mundu gukwenda more than mundu ucio uria kwendete. But give yourself time to heal. Tondu kindu kingi bado gitumaga depression ituike na igatuika deep, ni andu mamuvaga, you move from this thing to this one, utekuhe time ya kuheal. It is good to give yourself time to heal. Na time ya kuheal ndigukora ni 1 month kana ni 2 months kana ni 1 year, but give yourself time to heal. Uigua atiriri, am I ready to move on in terms of relationship? Am I ready to share this story? Tondu no korwo ni undu ni wako hapenera, ni woka ni wa share na nduhonete, ugacoka ugathie na hau ukaigua wimenete muno. Apana, give yourself time to heal, but forgive yourself. Na
Ũyũ nake how to overcome depression. Ndĩrenda tũtwarane ũguo nigetha o mũndũ wothe anyite kĩndũ. How to overcome depression. One, identify and address negative self-talk. Iyo nĩ ndarĩrĩria. Identify, menya haha rĩ nĩho thiaga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga. Ingĩka ũũ nĩguo ngoragwo na ngeragira ũndũ ũyũ mũritũ. So the moment you identify, ũmenyo nĩguo thĩna ndĩragerera rĩ, nĩ ũkũhota one, ask for help. Nĩ kũrĩ counselors, therapists, andũ aingĩ mũngĩaria nao, ahunjia, like you can speak to someone, arata. Mũgeni witũ mũthĩ atwĩrire we aririe na mũrata wake akĩmwĩra we tigana na gũtha. Kuguo na mũrata waku no agũteithie. But the first thing nĩ warie na mũndũ. Ask for help. Tondũ andũ angĩ mageragĩra ũndũ mũritũ na mũndũ ũcio askaga for help. He hĩndĩ ya ask for help na he hĩndĩ ya kwaria. Kuo ũkoraga rĩrĩa mũndũ agĩre depression rĩ na ĩkĩingĩra mũno nĩguo aragia. Para. No araria no ndarenda gũthikĩrĩria. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũingĩrire. Kuguo na andũ arĩa maragũ surround makaiga atĩrĩ ũcio ndangĩteithĩka atuane oĩ. Ti gũtua atuane oĩ, nĩ stage akinyĩte ĩyo. Rĩu ya kwaria mũno. But we mwĩrori hĩndĩ wona mũrata waku kana we mwenyewe waigua nĩ wambirie changes iria tugire rĩ, mood swing, ndũrenda gũthiĩ, ndũrenda kuona andũ, ũrenda gũikara wĩ nyika, you are withdrawing from people, hau niho wagĩrĩirwo nĩ kwaria. Hau niho wagĩrĩirwo nĩ gwetha help before it's too late. Wethe ũteithio, warie na mũndũ mwĩre, he ũrĩa ndĩraigua ũũ no ũũ. He mũndũ ũngĩgũteithia kwĩra atĩrĩrĩ, wĩyende, gũtithiaga ũũ no ũũ. Another thing, build social support network. Connect with supportive individual. Eyo no teyo ya mbere. Connect with the people that will support you. Tiga kwarĩria mũndũ ũramenya nĩ egũgũtuĩra cira. Another thing, developing coping mechanism. Ta rĩngĩ kĩndũ kĩrekũheaga stress, for example, wĩ kĩhiko-inĩ. Kĩhiko gĩaku nĩkĩo kĩrakũhe stress. How do you deal? Na ndũkuma, tondũ ona waima that is not the solution. Ũkarigwo atĩrĩ, how do you cope for the sake of you? For the sake of avoiding depression, for the sake of avoiding suicide, for the sake of avoiding gĩkuũ. How do you deal with this? You learn coping mechanism and promote coping mechanism or unhealthy ways to manage stress. Healthy ways to manage stress. One of healthy ways to manage stress nĩ ta what do you love doing? Do you love to travel? Tembea. What do you love doing? Tiga kuona atĩ rĩu tondũ your partner eho na nĩ ara contribute rĩ, we rĩ ũra contribute atĩa? So manage, learn coping mechanism, health in a healthy ways, do what you love. Pay attention to present. Angĩkorwo nĩ akũhĩtĩirie mĩaka 2 kana 3 rĩ, pay attention to present. Thaa ici nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wĩna kaũndũ kega karathiĩ na mbere? Okorwo nĩ wĩra-inĩ, okorwo nĩ kwanyu mũciĩ, like pay attention to present. Tigana na past. Because the more you dwell on the past, the more itakuwa inakupull behind. So it is good at some point pay attention to this situation here now. Ukamenya atĩrĩ thaa ici ndĩragerera ũndũ ũrĩkũ. How are my emotions? Know how to manage your emotions. Learn to have a friend. Ũngĩhota kwaria nake ũmwĩre atĩrĩ niĩ thaa ici ndĩraigua ndakarĩte. Angĩ maigaga ndĩraigua ndakarĩte no ndĩe mũndũ. Akwĩra hĩndĩ ũkarĩe mũndũ ĩ, mũndũ ekaga ũũ. Ũndũ ũngĩ ĩhotaga kũmanage stress nĩ breathe in, breathe out. You breathe in, you breathe out. Eyo nditigaga. Ona ngĩarĩria students, ngĩarĩria andũ agima, ngĩarĩria andũ nginya couples. He hĩndĩ ũiguaga nginya mũtwe ta ũkũburst. But the moment you breathe in, you breathe out, nĩ ĩgũteithagia kũhota gwĩciria wega. Hĩndĩ waigua wĩna marakara rĩ, handũ wa kũiganĩrĩra marakara maya rĩ, learn to breathe in, ũka breathe out. Ũka breathe in, ũka breathe out. At least ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũhote gũkorwo ũkĩhota gũthink wega. Kuguo tũiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũngĩhota kũ overcome depression, tũiga ũndũ wa mbere nĩ therapy. You can go to a therapy, go talk to a counselor, talk to a therapist. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ meditation. Meditation nĩ ũgaikara handũ, you have your own time. Ũgathiĩ handũ wĩnyika, mũgeni witũ atwĩrire wĩte kamũcemanio. Kau nĩko getagwo kwĩta kamũcemanio. Ũgaikara handũ wĩnyika ũkeyũria atĩrĩrĩ, is this what I want? No stress rĩ nĩ kũnjũraga, ndĩrenda gũkua ndige ciana, ndĩrenda gũkua ndige aciari, ndĩrenda gũkua itaachivĩte kĩrĩa nyendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. What do I want? Ũkahota gũkorwo na healthy ways to cope. Ũkaiga atĩrĩrĩ, what is good for me? What is good for me? Tondũ wakua nĩ wora.
Ũndũ ũcio ũngĩ, seek medical advice. Tondũ no ũkore rĩu rĩ, stress ici nĩ cingĩhire mũno na ciarehe maũndũ mĩrimũ. Ũgakora rĩu nĩ cukari nĩ wambatire, pressure nĩ yambatire, amba seek medical advice. At that time, thiĩ thibitarĩ, aria na ndagĩtarĩ, nĩ egũkũria atĩrĩrĩ, cukari ũyũ wokire rĩ, pressure ĩno yokire rĩ. So seek medical advice. At least iyo medical advice nĩ ĩgũgũteithia. Na kũu ũkĩarĩrio ũkĩheo ndawa rĩ, nĩ ũrĩragwo mũndũ amanĩnjaga cukari ũyũ, mũndũ amanĩnjaga pressure ũyũ. Koguo nĩ wega, as long as una practice self love, una practice self care, seek medical advice. Andũ ũcio ũngĩ, practice self love. Ĩyo nĩ ndaria mũno na nĩ ndindaga ngĩaria. Wĩyende. Love yourself. Love the way you are. Ririkania Jane, you are beautiful. Jane, you are smart. Jane, you can do better. Ona angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwaria rĩ, you can talk to yourself. Practice self love. Ũndũ ũcio ũngĩ, do exercise. Nĩ njugire ũhoro wa gũtembea, gũteng'era, ride bike, ũrĩa wendete, like do exercise. Okorwo nĩ handũ ũthiaga na ngari, learn to walk. Etha handũ kamenya niĩ nĩ ndĩrĩ walkagi kuma haha nginya ta harĩa. Hĩndĩ ĩyo ũra walk, nĩ ũkoragwo ũkĩ breathe fresh air, nĩ ũkoragwo hakiri ciaku nĩ ikoragwo ci relaxed. Ũngĩ, wengine wanaenda to the gym, go to the gym. Na ũcio ũngĩ nĩ njugire ũhoro wa maintain health diet, engage in activities that bring joy. Okorwo nĩ kũndũ kwĩna crusade na nĩ wendete crusade, wethiĩ crusade thikĩrĩria. Okorwo nĩ ũndũ ta mũbira, wendete mũbira, ona mũbira ĩka ũrĩa wĩiguaga ũgĩkũhe gĩkeno. No tiga gwĩtĩkĩra kũrakara, marakara mapile thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ ũgwĩkora wĩna stress, nĩ ũgwĩkora wĩna depression. Establish a routine. Ũkamenya atĩ niĩ rũcinĩ njũkagĩra, ngethamba, nganyua maĩ, ngeka atĩa. Korwo na ka routine. Hwaĩ-inĩ ndaimĩra wĩra, handũ ha gũthiĩ thiĩte toro, nĩ nyambaga walk, kana nĩ nyambaga gwĩka exercise ndagĩka 10, kana nĩ nyambaga gũthoma kiugo kĩa Ngai ndagĩka 10. Have a routine. Routine ĩyo nĩ ĩrĩgũteithagia kwaga gwĩkora wĩna stress nyingĩ kana kũingĩra into depression. Ũndũ ũcio ũngĩ, avoid isolation. Isolation nĩ kwĩji isolate kuma kũrĩ andũ. Avoid isolation. Kwĩ angĩ nginya mahoragia thimũ, ũgakora mũndũ ona ndarahoria no thimũ aroraga ona ndangĩoya. Mtu anachukua tu simu, arona thimũ akaiga, ĩno ndingĩmĩoya. Nĩkĩ? Hatirĩ, ũraigua ndũrenda kwaria na andũ. Aria na andũ, it helps. Ndũkũmera kĩrĩa ũragerera, no mathikĩrĩrie. He mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ acio nĩo marakũrehera stress, ti othe mangĩkũrehera stress. No choose thimũ yaku oya, hello, ũhiana atĩa? No ũhũrĩre thaa ingĩ, na no choose thimũ ya kwaria nayo. Thimũ nĩ yaku, but don't choose to isolate atĩ ndũkoya thimũ ona ĩrĩkũ. Oya thimũ. Engage day to day activity. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga, ona ngoro ndiwandĩkĩte haha, learn to talk to a friend. Hĩndĩ ũraigua gĩkeno kĩingĩ, mwĩre, hey, niĩ ndĩraigua excited ĩ, nĩ ekũhota gũgũcokia thĩ. Kana mwĩre, niĩ ndĩraigua ndakarĩte. Learn to have someone that you can rely on, someone that you can speak to. Sometimes ti easy gũkorwo na mũrata, no nĩ easy gũkorwo na mũrata. That is something I've known. It's not easy to have a friend when you don't know how to trust. Because they are good people. If you are a good person, I am a good person. So you can choose to have one good person. He ũngiugaga ndehokire mũrata, akĩnyanĩka, agakĩ, ũcio nĩ ũmwe. Kwĩna angĩ mamirioni. You can choose another one. Niĩ ona wa kerĩ, arĩ mũru mũno ndaiguire ndeto ciakwa. Go to the next person. Nĩ tũrĩa twĩragwo in salvation. If you preach to this person akaga kũhonoka, go to the next person. Go to the next person. Wagatatũ nĩ ekũhonoka. Just because wahunjia crusade ni andũ matina, ti crusade, wahunjĩria andũ matinahonoka, does not mean that ũhonokio ndũrĩ ho. Does not mean that andũ matingĩhonoka. But it's up to you to know that ũhonokio wĩho. Jesu nĩ atũkwĩrĩire, koguo ngwarĩria mũndũ ũyũ ũngĩ. Ũyũ aga kũhonoka, ũyũ ũngĩ nĩ ekũhonoka. Wahoera mũrwaru ũmũthĩ aga kũhona, we wĩ ndungata ya Ngai. Hoera ũyũ ũngĩ, rũciũ nĩ akahona. No tiga kũ give up. Atĩ ndahoire arwaru erĩ na matiahonire, ngĩona Ngai ndanjĩtĩte hau. No, kũu nĩ kwĩira na kwĩmena. Go to the next person. If this relationship does not work, what do? You go to the next one, and you go to the next one with the wisdom. Ya rĩrĩ, atĩ no andegwo kana njĩtĩkĩrwo. No ti waregwo nĩ airĩtu erĩ ũkambia kuona ka wĩna kasoro. Waregwo nĩ anake erĩ ũkambia kuona ta wĩna kasoro. No, ndũrĩ na kasoro. Wĩyende na wĩĩtĩkĩre. The right person will come. But be very patient. Be very patient and know that they will come, and be positive. No know what you want. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa ũtarenda gĩoka ndũkenda.
Taru ngiuga ni ndirenda icungwa ureherwo iembe ukuga iembe ti rioru but for now I want an orange. Na mothe ni matunda but you know what you want. Ndirenda melon. Good to know what you want. Practice self compassion. Be kind to yourself. Nĩyo nĩ ndarĩria hau mbere. Be kind to yourself. Tiga gũkorwo so harsh on you. Nĩ ta waciarĩtwo wĩ failure, nĩ ta warogirwo, nĩ ta gũtirĩ anga kwanyu mũndũ angĩteithĩka. No, don't be so harsh on yourself. Practice positivity. When you have a positive mindset, when you become positive, you attract positive things. You attract positive things. So learn to practice self-compassion. Be patient. Be patient. Tuika very patient in everything you are doing. Don't rush. Joka narua ethiraga narua. So be patient. Be persistent. Be persistent. Ati no wĩke ũndũ ũyũ ona ngoro ndũrarĩha hii biashara nimeanza na ni kama haireti matunda. Be persistent. Roka rũciũ rũu rũngĩ, roka rũciũ rũu rũngĩ, ndũkorwo nĩ hinya. Be persistent. And the more you become persistent, ũndũ ũcio ũgatuĩka very easy. Very easy. The more you become persistent. Ũndũ ũcio wa gatatũ, don't withdraw from people and seek support. Be more active. Seek support. How seek support? Seek support. It's not in terms of money, kana in terms of, but seek support. Arianado, talk to your pastor, talk to your bishop, talk to people, talk to your parents, talk to your friends. Mere niĩ nĩ ndĩrona mũtũrĩre wakwa ndũrathiĩ wega ngwĩka atĩa, nĩ atĩa ingĩka. Ngai nĩ egũgũtũmanĩra na ũkorwo na anja. Na for now, hau nĩho ngũkinyia mũico wa topic itu ya mũthenya wa ũmũthĩ na gĩbindi gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena nĩwe mwĩroreri witũ. Nĩ njũĩ he kaũndũ wathoma ũhoro wa depression, ũrĩa ũngĩhota ku avoid depression, ũrĩa ũngĩteithia mũndũ wĩna depression, ũrĩa we mwenyewe ũtangĩkora situation-inĩ ya depression. Ona niĩ he kaũndũ ndathoma. Nĩ tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngoragwo office citũ cikoragwo National Bank, Nairobi town, hakuhĩ na Bomblast. Kũu nĩkuo ngoragwo under Dr. Kiara Universal Health Clinic. Kuo nĩ thibitarĩ na at the same time twĩna offices ya counseling. Kuo we ũngĩenda kana ũkorwo nĩ ũraigua ta wĩna depression na ũrenda gũ seek help. Tondũ he mũndũ kuga niĩ hau ha gũ seek help nĩ hondĩ. Hau ha gũ seek therapy nĩ hondĩ. Kuo no aranĩrie naniĩ 0720 079764. 0720 079764. Na we ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ũhoro o wothe kana kuonjorithia na Mũrata wa Ngai TV, namba cirathiĩ hau on your screen, koguo no wandĩke, no ũhũre thimũ ici, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ egũkwarĩria na akwĩre anything that you want to know about this company kana ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV. Koguo ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ management ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime mũno. Ngwĩraga o hĩndĩ wĩ mũndũ wa bata. Ngai akũrathime. Nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩyo. Producer wakwa, andũ othe arĩa marũgamagĩrĩra gĩbindi gĩkĩ, ona arĩa matũceragĩra, na inyuĩ mũtwĩroragĩra na mũgatwandĩkĩra. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata. Na Ngai atũme maũndũ manyu magĩrĩre na meciria macio marakũiga thĩ-rĩ, Ngai agũteithie ũhote ku renew your mind, because it is possible to renew your mind. Ngai agũteithĩtie. Until next Saturday, God bless you and God loves you. Bye bye.